Kĩũngano kĩa mũrimũ wa kansa bũrũri-inĩ nĩgĩkaĩte mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge nĩũndũ wa thogora wa igũrũ wa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa, gĩkiuga gĩcunjĩ kĩa 60 baraigana kĩa arwaru a kansa maninaga kĩgĩna kĩa ũrigiti ona mwaka ũtathirĩte. Mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano gĩkĩ Phoebe Ongadi erĩte ambunge atĩ makũmbĩ ma ũrigiti wa mũrimũ wa kansa mambirie kũimba rĩrĩa kĩgĩna kĩa ũrigiti gĩacenjirio kuma kũrĩ NHIF nginya SHA, amu rĩu aingĩ matibotaga kwĩrũgamĩrĩra ũrigiti-inĩ wa chemotherapy, radiotherapy ona kuona ndagĩtarĩ. But we also ensure that there is early diagnosis what is ailing us right now. So just to answer his question, we appreciate those strides, but now we are pushing, probably that's what the CS has been talking about. He's talking about the ideal, what is on paper, what should be happening, but what is on the ground. We say that kwa ground vitu ni different, and that is what we are presenting to do for you today. Kwa ground maneno ya SHA na oncology package ni different. Ũritũ wa kĩgĩna kĩa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa kĩũngano gĩkĩ kiugĩte ũtũmaga aingĩ gũkua nĩ ũndũ wa guoya, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 35 baraigana kĩao kĩninaga kĩgĩna kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya kwanjia ũrigiti na gĩcunjĩ kĩa 13 baraigana gĩtiganagĩria ũrigiti kaimana. And the greatest challenge we have in SHA is the assumption that we'll have something remaining for some biashara. That is where there is a challenge. I've also realized that the bigger issue is where the service delivery is taking place, whether it is public hospitals or private hospitals. And there are two areas where people do not have information. The public don't have information, the service providers don't have information, and outside, the SHA offices don't have information. Maya mokete rĩrĩ kũbithũrĩtie atĩ nĩguo mũndũ arigitwo mũrimũ wa kansa na abore arabatara kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 3.8 barĩ o mwaka akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi. Country for giving us this opportunity.